Hello. Wairimo aga Simon no kurega ngurega kwaria nake ringi. Wairimo na gathina ka mitambo reke tutigane nake ni tondu wa mahinda riu aritigietagirira muthamaki na nigetha tukiurie ni atia muthuriti mwathi turikie ndeto ino ya githomo ni tondu umuthi ni kuiguaga ono tutiwe na uhiuhita kuhiua tondu uhiuhita muno ni nguonaga ciana ici tondu nicio atongoria rucio tungia gucirora no tugukorwo tuhitanitie maundu tugethi tukiinikiriria mutu wa mwisho iguru rigie maundu maya mothe tungiuga atia tungikonkuludia atia na tuge itemi ria muciari ria thirikari na ria andu aria mehokeirwo maundu-ini mothe na muno maria makonainie na muingi kwi andu metagwo stakeholders ni aria makorwo na itemi ni stakeholders kome na itemi hari mwana kurera mwana ni hari muciari ni hari thirikari ni hari honge iria cikiamuritwo ni thirikari ndaciikira hamwe na ni kuria marikinetwo marugamirire macukuru maria meho na ngucia ni ucokete maita maingi that ni hagi gukona igiriku nigetha mundu atuo member wa board management kana uri ungi akamenya wira wake ti guthie guikara thi ona allowance iria heanagwo ti mbeca ona ikiguteithia really at the end of the day riu gikorwo no icio no guthie gukiria to no mwaga gukirugirwo karajiri na kuria na gwika atiri mundu ni ecuranie muno batore muno ni kurora ciana uria iraikara cukuru irathie na mbere nigetha mahote guthoma make atia mahituke wakona ni muigi muhuri wa biashara he bata muno wanjie gwiciria ino ti thimiti kana cuma irio witagia Simba Cement kana Bamburi ukarehero kirori kia bagiti 400 ucio acitua mbeca ici ni ciana na ni andu wagirwo gukorwo ugithie cukuru agikorwo ina calling iyo ndumire kigo gia githungu ukorwo ina calling iyo ya gukorwo kimenyerera ki andu ino ti biashara na stakeholder ora munene hari meciria-ini makwa no thirikari na thirikari wira uria yagirwo kuruta ni ku ensure akonima ni gwekirwo policy ya kurugamira macukuru no ria andu magirwo kurora ciana uria ciagirwo kuoya cukuru thirikari ina itemi nene muno haro guthie gwaka manyumba ri affordable housing ri andu acio othe mathie marore githomo tondu andu acio mangithoma ni makeyakira nyumba tiga kumakira nyumba ona hatiri ngatho ya mundu uramwakira nyumba na tuona uria mureciendia mutirateithia mundu ucio mugani mugateithia to riu hasla ri no tuba mundu ri mwaraka hasla ri akaruta milioni imwe no mundu turagereria mundu akaigwa kuraka exactly na mwairu kurakara biu to no igwe turari horo wa githomo no twarie maingi taru KRA nene to mundu waku maguku metumi gwitwo mwaura marathie mundu othe guku wina nyumba marenda mundu othe aheane lease akorwo ikara nyumba 2,000 uko ina lease na iga marithiti macio nigetha ugathie ugeka atia ukamonia ngaigua ruo tondu andu aingi maigite investment iyo ri ni kurikana ni andu ona miaka 78 90 ni orera maiga ki maya macio wathondeka ngiri 20 matwarie 7.5% ucoke utware 1.5% housing levy ucoke uhingi I'm telling you itondo maratumirwo ma email ma kumathumbura na andu aria ingi mena uigiriri andu aria mena ona tigo guo andu aingi mena nyumba icio 99% ni agikuyu ku ni agikura rumirira ni urahura direct na ndwa ni runi moire we ni andu uratunya wake no kamenderia no mundu oire runi na akigura mugunda na agiaka tucokera githomo riu handu ha gwika maundu maya maingi mataina kuria mariri rai githomo gia ciana nigetha matuko macio magwika atia maigire na njokere o ringi uguria ma psychologists na madagitari he bata muno mwana arerwo ni kini muciari na no kuhoteke ndangihota muciari tondu e busy na cio nikio iguo na Ngeretha kana America
kuria githomo ni tuhu na githomo no mwako mwana athomere hau akui na gwake ku nginya ma provider nginya bathi ya kuoya mwana muci kumutwara na kumucokia muci ni mekaga uguo andu aria me ta Peter makoretwo me busy muno ri na no makoma magithondeka ki tuvia tuingaingi no na aria maratwara ciana kiria na ka helicopter haria turi magathondeka tucukuru twa private no mwana waku haria Gama atwaragwo private school tondu Gama primary school cannot provide education nduriga ati icio cia thirikari ri itemire ria thirikari ni waje gwiciria atiri harwa matu mangi mothe marathi nginya kurumana ri macokanirie mbeca icio ma make sure cukuru ciothe na ma make sure cukuru ni ikukorwo ci very close na micii ya andu na ciana ithie private day school. Thank you. Ndina ndagika igire prof na thini wa ndagika icio igire ndira tumurike uria githomo gitiganirio ni thirikari tondu thaici turari horo ingi nginya iru nitume nginya kuri iru no mie kwasa ni kiha muno turari horo ingi thukuru cia muthingi cia secondary na icio ciothe kuri tuna mathina nginya ma capitation riu thi cia university ni maraugire materia mururugano mo managuo nigetha mahe thirikari kanya you know niki gitumaga twe githomo na itheru uguo bururi-ini ta thirikari no uguo wetha ngemita wa kahare tondu urenda gwikinya 2027 ugatariria andu urio mekeire basari yo heanite na basari yo heanite na maundu macio riu tugatua githomo nakio a political football match na yatuika mubira ri tukariganirwo ni mithingi iria yakite bururi uyu tondu muthingi wa bururi uyu wari na ituge ithatu: ignorance, poverty na disease, kana urimu, ukia na ndwari. Icio nicio aria mambiririe bururi uyu morotire ta thu citu na kukihonia kia maundu macio mbere kiari githomo uguo agicoka magoka magikira economy nikio kuna twahandire kahua na macani ya tuherie maundu macio ma thina ugacoka ukaigwa horo wa murimu tukambiria guthondeka mathibitari no mbere githomo kiu nikio kiari mbere na nginya mathikagiriria nyimbo cia tene ungithikiriria nyimbo cia hindi iyo ciothe ciorotaga githomo na mitugo ya mwarimu kana cia Kamaru na uguo maundu macio tondu hau no bururi wakagirwo bururi ndwakagirwo kuria manyumba-ini bururi ndwakagirwo kuria turathie mba-ini bururi wakagirwo haria cukuru na akorwo akirwo cukuru ri kiria kina thina riu currently ni funding ya thukuru na nikio kuona andu magithamia ciana cia private magatwara public makaruta public magatwara private na maratwara private tondu gutire muciari ungirora mwana wake akiura tondu waciarire na ni undu ucio ri ukarora ukona ati wakon funding ya cukuru twari horo wa politicization kana kurehe siasa twina basari watara iria twina cio iria iraheanwo ni thirikari mbeca cia thirikari citanyihire mabilioni ta matatu kana mana ungirora county ure county umenye twina county 47 na governor na basari yake times 47 women rep na basari yake times 47 MP ari na basari yake times 290 na kuri na president ya na basari cia kirukani nyakana ni thano ugacoka gwako kwina basari cia MCs andu kiumbe tiro mbeca cia thirikari mbeca icio ciothe ngicokaniririo githomo kuma primary school kana kindergarten kuria thi nginya university free ona twa kuhuthira icio ciothe iyo na tutikihũthĩra tutikinina mbeca icio ciothe iria turanina na basari icio itirathii kuria aciari basari icio iraheo andu magathi magakashi ucio nuguo tonga uria ruikuo ati ukandikirwo cheki ati uratwara cukuru na ni tondu andu mabangite ri cukuru na wega ukashira ukainuka uhoroge katia riu ukorocio wa basari niguo wagirwo kuninwo basari icio ciothe consolidatwo leke githomo kuma standard 1 ginya form 4 gikorwo ki free kuma university uthi na iguru ikorwo ni maita meri mwana ule wikite mwega muno akaheo scholarship tondu ciekuo scholarship na niguo nie na Ruto nikuo twagereire watwona haha ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ no ni ndĩgĩthomithagia university getwo professor nake agĩikara na kũu no ithuothe tũthomithĩtio na basarĩ tondu Ruto nani tũrĩ ciana cia thĩni Uhuru ndathomete na basarĩ ucio ndathomete na basarĩ ndathomete na scholarship
riu scholarship nĩ niĩ na aruto ona niĩ ndĩho wa scholarship yes tũrĩa scholarship na nginya university PhD yakwa scholarship yakwa ndaheirwo full nĩ Americans ĩtagwo Fulbright scholarship riu na njĩra nguhĩ ũheo scholarship ũrĩa mũtongu nake heo kanya ga kuoya kĩ roni Higher Education Loan Board tondu roni ni Higher Education Loan Board ni biashara uguo ukaheo mbeca ugacokia na we mwene uhetwo scholarship agikorwo hetwo full scholarship hari kindu gitonekete ugathie Higher Loan Board ugathie ukoya karoni kau nie ne twaheirwo kairio tugithoma waheo scholarship icirio ndwahetwo uguo cirio ni twaheagwo na nyamu twetaga boom riu icio cierĩrĩ ni ndirarikirie kuriha miaka 5 mihituku I paid all of it so na njira nguhi ni kuga ati no tuhote ku manage githomo giki tutekurehe maundu maingi matuhuma need vulnerable githugu gitara so ni mundu wa kawaida ugi atiriri mwana wako ni araheirwo scholarship no scholarship yake ndiramuheirio hari kairitu turatwara ndeke mwe tu hari kairitu gegwitwo Tracy Kamwana ke murata wako etagwo Andrew Macharia turagatwara university ya Min kuria China nikahetwo scholarship tiga hostel wanyita ni hostel kamenya ni 5,000 nicio ire hothagwo no horo ucio ni horo mutauku na gatihetwo tigiti wa guthie no gacokerio no gagithie riu ucio niguo turaria agathie rucio China na gagithie rucio ri mbeca iria cia hostel ri gagikinya no nginya gakorwo cie bengi uguo what do you do mucirio horo riku ucio thank you riu ri Saimo aje atutigire hau umuthi no tuguthie na mbere na deriti ino tondu no nginya turunge maundu tutangimwe kanyamu tuthiage na mbere nekorwo heo itadigo riu wahadira ko ndakimuikia ogia muikia kindu tuthiage na mbere akirigwo bururi Yohana muikie kanyamu kana gutuira uyu ni kurumirira watho uyu ndangiheka mwire twi nako uyu ndangiheka kindu niwe utarahota kuheana mwire rumirire watho ona kuheana ni skill thank you engineer Alex Mwathi thank you prof pira kawanja tondu mahinda macio no tuguthina mbira gukiaria asante ngetha na wandu itu mahikuke meciria na tondu githiro ne kiroka reke tuthure atongurire megututeithia tondu ciana citu mucio gwatini agikorwo andu aria turathura mari uko gutwira yu mwaka nitakupatia basari kubwa itafikisha 5,000 tutikwenda mabasari macio tukwenda ciana ona mutumire iguru ni ndienda irio ndirenda mwana tutikwenda ngano nyingi atongoria tuthurite na murehagwo na mbia iria turegagwo magoti baithe riko igwe nginya andu aitu maranya mari to muno yahotia kuyakira kafuroti na rigi ni roni ndagakoma kimuria rihagwo mbeca cigana ni uru muno no nginya tuthondeke maundu reke nie nyumagare na nigetha nonio erere mwaro no ndigithiete ndio area nigetha amenye nake niki agituhaririirie ni tondu ngwiraga kimenyo mwe ndagituraga na agakwira gutirigithijio ta thinja na tondu ciganagira macako ni na hakenda kuria kwa bathi ni kwehanirira rekerani ndikimweherere no nguririkania oka ni gukuhe mbeca kwitukira *317#